athuri meguthia heho no mwathani witũ nĩ egwĩka ũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai na nĩ tũracokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũrĩa aurĩtie mbura matũra na matũra handũ hothe nĩ hoirĩte handũ hothe mwathani witũ nĩ atũhete mbura ona kũrĩa kumbĩkĩtwo nguru rĩ guothe nĩ kurĩte nĩ kũndũ kũimbũkagwo nguru na nguru mbura ndĩngiura kaiguaga itũra rĩina rĩraira nĩ kura kũrĩ no rĩrĩ rĩtiroira no rĩu mothe nĩ moirĩte mothe mwathani nĩ ahũranĩte na nguru icio rĩu gũtirĩ kũrĩ gũtaroira wiki njũku nĩ ciũra ciambĩrĩrie kũgamba ng'orr ciũra ciambie kwamba atĩa na tũthima twambirie kuma ng'orr ĩni kana wathiĩ handũ haraganu ukaigua cigambĩte ta nyingĩ nĩkĩo guoko kwa Ngai amen arogocwo mũrũ wa Ngai karibu sana Pastor Tito yes nina niĩ ndĩna ngatho mũno nĩ tondũ wa Ngai na njokerie Ngai witũ ngatho mũno nĩguo tondũ wa igongona rĩrĩa tũmũrutagĩra hwaĩ-inĩ tondũ nĩ igongona rĩmũkenagia arogocwo na he ũthuthuria njĩkĩte hĩndĩ ĩrĩa ũkuona tũkĩina tũkenete nĩ tondũ kwĩ mũndũ wakuire agĩkwĩra kiugo gĩkĩ agĩkwĩra ũndũ ũyũ twĩkaga ũguo tondũ he thogora warĩhirwo o ta ũrĩa Martin ũthiaga handũ karĩa kanyama no karĩa kanyama ũkenete mũno ndũrĩ wakira ũgeciria nyama ĩyo nĩgetha ĩkinye hau nyamũ ĩyo ĩkĩũragwo ruo rũrĩa ĩkũiguĩte andũ no kanyama marĩaga no matie meciria nyama ĩyo rĩ yumĩte kũ nyama ũmenya nĩ gũkua ĩkuire ta nĩ nakua ĩtarĩ na ruo ũguo no taguo hĩndĩ ĩrĩa na ithuĩ tũkũrĩa ũgoci ũyũ tũkenete kwĩ mũndũ wakuire igũrũ rĩaguo nĩgetha tũmwambararie ũtukũ ũyũ mwathani arogocwo amen amina kiugo kĩega karibu sana Royce Mwangi asante sana ndokire okuo wega biũ kuhĩrĩria maiki tũkũigue yes wambere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mahinda maya tũhe coke tũnyite eroreri othe a Kameme TV na arĩa meroragĩra kĩgoco gĩkĩ Ngai wa muoyo mũrathime na tũmũnyite ũgeni mũigue mũtune na nĩ ngũnyita ũgeni mam na dada harĩa marĩ na John Jays na Kishwa Muthoni mũigue mwĩtundu mũno na tũgoce hamwe ona mwĩ kũu mũciĩ ũgekĩra twaraba tũkarũga hamwe tũkenete na no ũrathiĩ na mbere na gũthondeka igongona kũrĩa gwĩtagwo kũrĩa mwena wa banana yes kũrĩa horo ya Catholic ona ndĩrĩ haraihu ĩrĩ o hau oro hau taũni-inĩ ndũkwambata ona makinya ta 10 ũguo nĩgũkorwo wakinya ũguo aikaria banana mũcatha rwaka kanunga kũu guothe na arĩa angĩ makĩrĩ arĩa mafans maitũ nĩ tũmanyitĩte ũgeni mweri 11 wetandatũ 11th June kũrĩa banana igongona ĩrakorwo rĩgemetio mũno ritongorĩte nĩ Martin and the band yes tũgekinyia twanyitwo ũgeni asante sana rĩu on behalf ya timu ĩno ĩtongoretio nĩ the Ndarama man Samuel Ndarama asante sana mũndũ gwĩtwo Sam Key Ngai arokũrathima nĩ ũndũ wa rhythm yaku thaka mũrũ wa bass asante sana tondũ wa gũtũrumia tũkaigua wega the teacher Mwangi mũhũri kĩnanda gĩkarĩra kũrĩra hena mũndũ kĩratiga aca atiri ũngĩ na timu yothe harĩa ĩrĩ kuma kũrĩa igũrũ nginya gũkũ thĩ Ngai aromarathima na meke maũndũ mega Ngai nĩ kĩhoti na nĩahingagia ciĩranĩro iria eranĩire ndonaga kĩrĩma kana kona nduma gĩũka kũhingia tondũ Ngai nĩagatũma maũndũ mothe mahinge na gũtirĩ kĩrĩma kana nduma wanageria maũndũ maingĩ no gũtirĩ ona ũmwe wanagĩrĩra ngũkwĩra atĩrĩrĩ ndũgate mwĩhoko wĩongeretie maũndũ maingĩ ukona no unyuire ndawa cia kũrebia ukona no unyuire njohi iria njũru tiga gũkua ngoro tiga gũthiĩ kũnyua macebebu nĩ ũrĩa stress ihũrire thĩinĩ wa bũrũri tiga gũthiĩ atĩ ũkanyua njohi ĩrĩa ĩgũgũthũkia makabo njohi ĩrugagwo kũrĩa rũĩ-inĩ na ndigagwo njohi ĩno ĩrugagwo rũĩ-inĩ ĩna nduramu igacoka igekĩrwo nguo cia mũhĩrĩga wa Sara kũu thĩinĩ na mĩtugo mĩũru karigwo kae njohi ĩno rĩ ũgakora kaikoragwo no ũrogi ũhana atĩa na arĩa marugaga nyamũ ĩyo rĩ matikĩragia mĩaka na matikinyagia mĩaka yao tondũ makoragwo makĩroga nao makarogerwo mĩtũrĩre yao Ngai arotũma bũrũri witũ wa Kenya mũno Mount Kenya agĩkũyũ aitũ na kĩgoco gĩkĩ
nigikwambia kumagara mashinani-ini kuhurana kuhurana na majohi na njohi iria iranina anake aitu iria iranina mĩciĩ itũ. Akorwo wewe mwendia wa njohi ya kunina rũrĩrĩ rwitũ, mahoya marĩa tũrĩũkaga itũra rĩu nĩmagũkũraga tũtikuga ũkue, tũkuga ũgarũrũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kana wonje tuge tũtigũkũhoera ũru. Mũndũ ũranjĩrire mũnene mũno aranjĩra hĩndĩ ĩrĩa mũrĩthiaga kwarĩria andũ ti kũmakũma, ti kũmacinũra, ti kũmarĩria ũru, marĩria na thayũ marĩria na thayũ, marĩria na thayũ. Ũguo twakwarĩria na thayũ twakwa tiga tondũ ihinda rĩaku rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mekĩke na gũtirĩ ũndũ kana kĩndũ makagiria mahane. Kuhĩrĩria twambararie Ngai, twende sasa. Kehoti na nĩahingagia ciĩranĩro iria eranĩire, na kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria agĩũka kũhingia. Ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre, na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Nĩkĩte mũno nginya gatuo marĩtwa na andũ itũra rĩanyu, okĩrĩa Ngai akwĩgĩire ndona makũbena beno agakũhe. Ihinda rĩakinya Ngai nĩatũma maũndũ mothe magĩrĩre, na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Ndikaba kwĩhoka Ngai ona kũmwetagĩrĩra ona thĩna waingĩha, arĩa mamwĩhokaga na makamwetagĩrĩra nĩmaconoraga. Ihinda rĩakinya Ngai nĩatũma maũndũ mothe magĩrĩre, na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Ndikaba kwĩhoka Ngai ona kũmwetagĩrĩra ona thĩna waingĩha, arĩa mamwĩhokaga na makamwetagĩrĩra nĩmaconoraga. Ihinda rĩakinya Ngai nĩatũma maũndũ mothe magĩrĩre, na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Na kũmwetagĩrĩra ona thĩna waingĩha, arĩa mamwĩhokaga na makamwetagĩrĩra nĩmaconoraga. Ihinda rĩakinya Ngai nĩatũma maũndũ mothe magĩrĩre, na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Ngai
Nina
Kameme kesha. Kameme guku. Wow. Ucio ni murumo wa mbere wa Kameme TV muthigi wa ruri na tugacokia ngatho ni kuona message iria cie nyingi kuria nenda-ini tukona andu ingi muno matwiroreire Ngai ro murathima na mwike makiri na makiri matwiroreire kuria ngenda-ini tukiuge atia ugoci wothe ni wa mwathani uyu niwe turanengereria na wewe hau uguo. Thank you Ngai ro murathima na mwambararie muno makiria. Ithari na rĩo rĩa mbere nĩ ithari rĩega muno tukorogo tukihingura ngoro citu nigetha tukorwo tukihingũrĩrwo kiugo nĩ mũhunjia witũ wa mbere na ngona Reverend George eharĩrĩirie muno kuma kũrĩa Mwiki nigetha nake oke atwĩre nĩkĩ atũharĩrĩirie nawe ũharĩrie ngoro yaku ũguo ika hapo na thank you Sofinga wa Viviana muheshimiwa Sofinga wa Viviana kuma kũrĩa Gatundu tunakuona. Thank you baba. Githiria family yaku na githiria tha maratwirora hamwe mwenao. Reverend wa Mariam ngakuona kũrĩa guothe. Reverend wa Mariam ndĩramuonire akĩte kanitha munene muno makiria wa kanitha wa shirika makiria mangĩ 1,500. Kanitha tũgũthi kũhingũra kanitha muthaka muno, kanitha wa makiria makiri 1,500 kũrĩa wa Taram. Thank you ndungata ya Ngai. Ndakurire maguta ma Ngai, ndakurire wini woka kanitha-ini ucio kana Kameme TV yoka kanitha-ini ucio he maundu mekuhinguka ana wĩtĩkĩtie ũguo. Ahunjia arĩa othe tuthiĩte kanitha ciao nĩ monete wega wa Ngai ũgĩcera thĩinĩ wa makanitha-inĩ mao na riri wa Ngai ũgĩcera kanitha ũkarama ashirika makaihũra. Rĩu Reverend wa Mariam nĩ arathamire rĩu tũgũthi kũhingũra kanitha mũnene mũno Ngai witũ aheanĩte. Ngai ro mũrathima na mwĩke maũndũ mega. Ndĩra gũkũririkania atĩ niĩ Martin wa Janet ndĩna rwĩmbo rwerũ mũno rũretwo ihinda rĩega Apostle Job. Yes. Na kandi ũmũthĩ ndĩ nacio cash money. Eci haha. Hallelujah. Ĩno nĩ kandi nyita haha. Tũmanengera tumekaga. Ũmũthĩ tũmanengera cia rĩrĩ. Tondũ na andũ nĩ aingĩ mũno rĩ. Tũtikamahe nyingĩ. Tũtikamahe nyingĩ. Nĩgetha makorwo marĩ aingĩ.
no iga nigetha maingihe muno ri tumahe o mundu 500 indo amona tuhe o mundu 500 o credit kia 500 hindi go turaheaga andu 20 tuongere tuhe andu 30 ithaa riria mbere ithaa ria keri andu 30 na tungiagania ngiri iyo tondu ni 5 ri tondu turaheaga andu 20 ri tutihe bote ngugaga to ni ura cigana icio tutikambie kuhurwo haha no makiingiha ri ngai agukiheana niguo riu mundu urenda credit gia ciringi 500 arahinya thimu yake agekea rugambi rwetagwo ihinda riega na cinyititwo ni mundu gwitwo mundu murathime Apostle Job na ugutuma message reto ukuhinya thimu yaku *811 *335# ukuhinya thimu yaku *811 *335#. Weka uguo he message iguka hau ya kuga already na wa confirm rwimbo runo rwingia thini wa thimu-ini yaku udumire kwi namba ya 0723 328 na nito ikirekire kia 500 andu 30 ithaa ria kiri andu 30 na ria gatatu ithaa andu 30 ngeria munyaka ucio reke mwerekera akwa ekire nigetha nawe wiki ugu ihenya ujikirie message iyo tucokererie na Reverend George muthenya ndiriragiria wa ucoka kwa mwathani tukarihwo motungata wiakuita muromo-ini. Riu no wigwatire rwimbo ruru rwa Martin wa Janet ihinda riega rwita skiza ya thimu yaku urabatara kuoya thimu yaku uhinye *811 *335#. Oya thimu yaku hinya *811 *335#. Wigwatire rwimbo rwa Martin wa Janet ihinda riega rwita skiza ya thimu yaku. Wow. Ukuhinya *811 *335#. Rwimbo rwetagwo ihinda riega rigire thiini wa thimu-ini yaku arata kuma kuhurira makaigwa rukiina thiini wa thimu-ini yaku nie na ni ujikirie message yo kwina namba ya 0723 328 gwikirie credit gia ciringi 500 andu 30 ithaa riri na ria keri andu 30 na ria gatatu andu 100 atatu maundu makoro mari mega gwa Kameme TV muthigi wa ruri na ithaa riri nario rina 300 na ndihete mundu ona umwe andu 20 bonus ya 20 baby number iria uratuma ciringi 99 nigetha ngwikirie 300 cash money 300 gata nyingi muno Apostle Job 300. Yes, na urageria munyaka gwe baby number ya 5079 account ni K wandike maita maige na ndugatumere mwe ucoke uhuruke tuma maige nigetha computer hari ari yuge nwe muhotani wa mbeca icio ciringi 300 thiini wa Kameme TV muthigi waru tukirikia na ndagika citigarite nigetha ndungata ya Ngai eigire mitambo-ini ndiramiona ha Reverend George wa kuma kuria Mweki na ngamenya Karis wa Dagima Lad Investment mitambo-ini muno. Thank you Karis wa Dagima inde akona muno wetereire kuona muthikafu waku akihunjia na arutiwo othe wira a Dagima Investment othe haria muri ngairo marathima na meke maundu mega na kiriko kiri oho na ndimwendete Dagima. Thank you. Karibu sana ndungata ya Ngai kai microphone igithire ku mundu wa Ngai na ndwiri ithari ni ria muhunjia. Haya, thank you mundu to Bishop Ibrahim Kamau kuria nenda-ini cia Facebook, asante sana. Mundu to Mark Morris wa Kigosho, thank you muno. Admil Kingori ukakija tukotuni sana. Martin hena mundu gitwa Billy akakija tukotuni sana. Kare mitambo-ini, thank you muno. Jimmy Joro mitambo-ini, asante sana. Mundu gitwa Alan Maina mitambo-ini muno. Cecilia Kangara mitambo-ini ya Kigosho kiagirite muno. Steven Ndongo ngai wika maundu mega. Samuel wa Jao Mushai wakija tukotuni sana.
mundu gwitwa mundu gwitwa Borwehera hau mundu gwitwa Bishop wa Mwea. Asante sana kwa mitambo ni gairo kurathima inyothe mwe mitambo ini Cecilia ganyumu Peter Mwangi inyothe andu ningi na ndikwenda kwari ni tondu ithari ria muhunjia na riu abati gukorwa nengereirio microphone nigetha akorwa akiaria na ngai kuririkania ciringi 300 baby number ndakwira ni 70 ni 50 70 90 account ni K ukorwo gikia ciringi ciaku 99 ni Martin wa Janet ngoro gigwikirira ciringi 300 thiini wa tabarĩra ĩno ya muthenya wa umuthi ndagika icio itigarite ngoro gikunengereria mbeca fari inyuothe me mitambo-ini ndirakenio muno ni aria me mitambo-ini aingi muno kuma kuria Naikuru ngai ro mũrathima na mwike maundu mega Naikuru twina andu aingi muno matwiroreire ona kuria kanitha wa KAG ndukire mitambo-ini Apostle Job ura wa ndungatĩria wendete muno iria muthia kuhunjia kumwina nginya Pastor Tito na nitwirikite mathiko mami wao Wednesday area ingi na ndo kanitha wa Full Gospel kuna full area mutungatĩri Kimani ngai witu wa muhethayo na ngoro ciao ihone na andu acio ni yega na ni abata na me mitambo-ini na shirika othe a kanitha wa Full Gospel ngai ro marathima na meke maundu mega ona makirathimo inyuothe me mitambo-ini message ngamukira nyingi muno Pastor Bogwa thank you muno ndiramuona muno mundu gwitwo karibuni sana ngura wa thika ni anjiro uguo thank you very much ndirario go negetha nake muhunjia nengererio microphone ndiramenya guthiria atia mundu gwitwo Reverend Jogona ngaira gwika maundu mega Reverend Jogona gukoi mitambo-ini Rahabu wa Muraya tunakupenda sana my sister ona Sofia Gawambi pia ndai kimuona Reverend Aris agakejia tuko tune sana na leo tunabarikiwa sana kigosho ni kiega ni tondu wa mwathani na hena mundu ku request teriburuga gatiriri ni ngukuria kiuria ingoro yaku ndithareire ngoro yakwa hota uria yakwa nayo ithareire yaku nawe ni ngukuria kingi ingoro yaku ndithareire ngoro yakwa hota uria yakwa nayo ithareire yaku nawe ni ngukuria kingi ingoro yaku ndithareire ngoro yakwa hota uria yakwa nayo ithareire yaku ikoro Samusoni Marina Delila ni matheranire ngoro Samusoni ndangĩanjirwo kana kũrwo maitho ĩndĩ ngũkũria kĩũria we ingoro yaku ĩthereire ngoro yakwa o ta ũrĩa yakwa nayo ĩthereire yaku haya ndĩrakũririkania ciringi 500 ni turagwikirira credit na ndona andu aingi muno maraikia message na mena fujo umuthi ndona maraikia message muthurite kwa Simon Kamau akuria baba dogo ni aikia fujo ri araiga ikirio credit iwe ndwike credit brother Simon kia 500 thank you ni tukumaikiria na marathi thiini wa thimu-ini ciao makahinya *811 335 hash murathini wa thimu-ini cianyu mukahinya *811 335 hash nayo message yo ukameikia kuri namba ya 0723328846 andu 30 tukanengereria credit ya ciringi 500 riburetagwo ihinda riega mwerekera wako tuonereria oro ringi tukirikia uguo gwethana na muhotani no turuge itha nigetha nake muhunjia agikwa gicokereria tuthondekerwo microphone yake reke mwerekera wakwa muthenya ndiriragiria wa ucoka kwa mwathani tukarehwo motungata wiakuita muromo-ini riu no wigwatire rwimbo ruru rwa Martin wa Janet ihinda riega rwita skiza ya thimu yaku urabatara kuoya thimu yaku ohinye *811 335 hash oya thimu yaku hinya *811 335 hash wigwatire rwimbo rwa Martin wa Janet ihinda riega rwita skiza ya thimu yaku
Asante sana ngairo murathima na mwike maundu mega na rwimbo ruothe ugathi kuria YouTube ukaruona rwega kwamba ko introduce ndungata ya Ngai Reverend George akirikia ko introduce tucokererie tume break nigetha oke a continue na kigo kiria turehere. Karibu sana ndungata ya Ngai. Karibu sana. Nindacookia ngatho ni undu wa kahinda gaka kega. Amen. Ndaheo hwaini wa umuthi. Mere maritwa maku. Maritwa makwa njitagwo Reverend George wa Fara kuma kuria Mwiki. Yes. Na ningenete ni undu wa utuku. Kanitha ni uriku? Kanitha witagwo Capital of the Kingdom. Wow. Church. Ukoragwo haria Mwiki. Ukoragwo haria Mwiki, o haria hakuhi borithi wa Mwiki. Yes. Street number 9. Aha. Kana waikuruka na njira ya Maina wa Maguru. Ni ugukora street yake ndothi ugitaraga guko kurio ogotho sorry na street hiyo niyo turi niho tuhunjagiria ingire ndagika imwe kana igire o introduce kigo kiria uratunengereria nigetha tucokererie na ndagika nini. Mwathani agocwo muno ni tondu muthi ni ngwenda twariririe uhoro wa kiririkano. Muthi ngwenda kwaria uhoro wa kigo gitagwo kiririkano nigetha tumenye kiririkano na Ngai aririkanaga mundu atia na niki wagiriire gukorwo kimenya nigetha nayo ririkanage nigetha mutwaranage na Ngai wa muoyo amurathime. Tukinya kwaria kiugo ki. Wow, kiririkano. Yes, kiririkano nikio tuko tukiaririria na ndungata iyo. No mbere yoguo nyambe njethane na muhotani wa ciringi 300 nigetha tucokereria na nigetha tu continue na kiugo wa muhotani wa ciringi 300. PB number ni 507090 account ni K. Muhotani ucio gikorwo nionete besha no wega ukonfirm na wale othe mekuriaga 20 makoro magikirwo besha icio fari makoro magikirwo besha icio nigetha tugicokereria na ndungata ya Ngai kuma kuria Mwiki ikorwo gi continue na kiugo na muhotani ni ucio ndirekirwo thini wa screen ni yakwa kana yaku ona wewe hau nyomba ngwici no rakiona muhotani to Mase Muthoni ucio niwe muhotani witu wa ciringi 300. Mase Muthoni aekwera inini ri ndigikirio na haha uguo nigetha confirm aige kana na besha thini wa thimu-ini yake. Mase we mwega muno we mwena uriku? Ndi mwena wa Kibiseri kundu gwitagwo Mawingu. Wow, ni njitagwo Martin wa Janet. Ni uri waigua mundu tocio? Ni ndamuigua. Good. Ni hari undu weka thini wa kesha ya Kameme TV igithie na mbere? Ni nguthakite maita 155. Maita maigana? Ni nguthakite maita mana. Riu wekio giaku ni giatuma utuike muhotani wa 100 uga 100 100 matatu. Wow, thank you. Na ndiwe kana mbeca tucio ni wacio na thimu-ini yaku? Tareke ndore. Ndoria atiriri. Kuma riria M-Pesa ciokire mbeca tucio ni iri cioka thimu-ini yaku? Acha ndire ndanyita mbia taicio kwaria ma. Riu ni uma na kindu thimu-ini yaku? No maciringi ta 4. Ciuma ciringi 4? Uguo ni igukiingira ciringi 4 itingigiria 200 cingire kira gwika ri. Ona ciringi icio 4 no cite gukiingira no mbeca icio ciothe ni iguka thimu-ini yaku? Urutaga wira uriku? Nie ndiraikara Nairobi ndiracoka gicagi. Uracokire gicagi niki? Ni kabiacara karia ndiraruta karathukire. Ye, urainuka? Ndiramba kuinuka. Ni uri ciana? Ni ndi twana 3. Muthuri ni twambire kuhitania hanini. Akihana uguo? Ndaririkanaga ciana? Ndaririkanaga ciana na ni ajigua ni ahikanirie. Ukihiki ungi na wina ciana kare mundu. Riu ni nona ni ndarathimwo. Iwi na indo riu? Riu ndi na indo riu ona no anjethe. Kana uhikanio nawe. Ni agwethe. Riu ni anjethe. Aikorwo agithire ni kwaga indo ri. Nona riu ni agwetha? Ni ma. Kwaje ugwetha wigite wira? Kujera ndi na indo. Mundu mugi we. Ni. Twana twitagwo atia? Kana kamwe getagwo Maina. Ge thukuru? Karia gakuru ge Standard 5. Ni ugeretie. Kau kangi? Tukangi etagwo kamwe? Nona nginya ruracio ni ruguka?
Nima. Wewe bere. Ibere. Wewe umieta moiretu wa. Wira mwana. Nima. Kana kwira gwate. Hawe umia uri akaje guguteithia. Thank you. Thank you pia Kameme tore. Asante sana. Thank you. Nitugucokereria guku ne gwa Kameme TV muthigi wa rũĩ. Tuine rwĩmbo rumwe rwa guthie break tugucokereria na ndungata ya Ngai Reverend George kuma kure Mweki na ndukageria guthenga aikari othe ya Mweki onawe kure guothe uko gicirorera ndiramukira message ni nyingi muno kuma kundu county ya Nyeri ona kure Murang'a ona Kiambu ona Ndagureti Kiambu guothe ona kure Raymond Kathia ni Ndagureti guothe kona ona kure Gikuyu guothe ndiramukira message ni nyingi muno tuthie break tugicoka tucokereria na kigo kia Ngai. Inosiokete oimeteire maine na maguta mega emakorathimana onene umite nguo thengeri na nguo nayo ukakunduka shalom Yesu nayo akwa Melkisedeki murane wa nayo shalom Yesu nayo akwa Melkisedeki murane wa nayo. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka umemwe nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Karibu sana. Are you ready? I'm here for the tea, honey. Yes. Nibembeleze. Watu wanasemanga nimemkalia. Na ni ukweli nimemkalia na matako zangu mbili. Sawa? Hebu wakisha kibiriti. I don't give a Neither do I. But usiniita punda ni wewe. O wikendi ya kinya mashabiki makomete gucana cia gabira na makeria ligi nene ya Ngeretha. Absolutely sensational. Niwe shabiki wa gabira na ligi nene ya Ngeretha. Wina mweke wako na betikeshi live sheshenine ya Kameme TV. Shemania na timu ya mwigareko wa mathako magutha thaurira betikeshi. Na ningĩ gukuruhania we shabiki wiigue wi muciĩ. EPL Live na Kameme TV o muthenya wa Jumamothi ni mwago mutheri. Kameme TV muthegi wa ruriri. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũthĩ tũtitwamenya nĩkĩ. Olire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtũrĩra kũrĩa njĩria. Maithori o hamwe na ihoru ikagomera family cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ohe mami ũrĩa wanjĩrire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte. Nayo nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ
manjithani na family ciao. Bangu ndiye najua lakini mamu simjui. Maithori maru na kieha magatuika ma gikeno. Nasa huyu ni ndugu yako akire mugabi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha I want to surprise you. Huyu sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you. Nyitanira na ndagitari wa janjo ya muturire Mani Nyari. Ivyo mawira maya no Ngai uthuteithagia na agatuika maundu mega. Ukwagira muno. O muthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rucini nginyagia thaa 3 cia rucini guku gwa Kameme TV, mutegi wa ruriri. Gacokia ngatho muno ni ithari ria keri na andu mageterera ndungata ya Ngai iria ndarikia ku introduce na hatiri undungi no kuingira kiugo-ini direct ni getha ndimuhe ndagika 10 na kindu ithari tuigue ni atia tondu ithari ya mbere ni ria korwo ria thiugu ni tondu wa kigoco na maundu matiganite ni getha tukorwo tukimuigua wega na kuguo nja yani riu thaa riri ndureke tuthi na mbere na kiugo. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Asante sana. Wakorwo watwira gweterera Wairia horo wa kiririkano. Kiririkano ni ogwa, kiririkano. Andu maririkane. Karibu sana. Asante sana. Andu magweteire muno. Ni ndacokia ngatho wiroreri wakwa. Yes. Ni undu wa mahinda maya na mathaa maya. Makiria ni njui Ngai ni gwika wega. Yes. Ni tondu ni tugutwarana makinya maria Ngai ekwenda. Ni tondu muthenya umuthi ni atuhete nigetha twarie kiugo giake. Mbere itanamba kuheana kiugo gwamba gucokeria team Kigoco ndimacokerie ngatho na mutongoria wao Martin wa Janeti. Kigoco gikoragwo gikiega muno tugikenagira muno na ningi ngagicokia ngatho ni tondu tukirigaine kamahinda maria wa Janeti kuria twari kuria ndia Dagma Investment tukihuna wega muno Ngai arathime muthuri ucio na athii na mbere na kumurathima etagwo Karis ni tondu ni Ngai umuigite hau ni wa kahinda gaka itanathie muno ni njui Ngai ni egwika maundu mega. Umuthi ndirenda twarie uhoro wa kuririkana kana kiririkano. Yes. Na ni uru muno kuriganirwo riria urariganirwo ni uru muno tondu wariganirwo kwi maundu uriganagirwo ugate maundu maingi muno. Na ngwenda twarie kwi muthuri umwe wahunjagia na ningi wari ndungata ya Ngai watigeirwo ni Musa kigongona wetagwo Joshua. Joshua ri ni arutire wira mwega muno tondu ni athikagiriria migambo ya Ngai muno na gwathika na niguona ndekire mahitia maingi muno tondu ona uria wa mutongoragia wetagwo Musa hario mahitia kire na ndagikinyire kuria githiaga. Koguo ni tukwenda turirikane nigetha tukinye kuria turathi na kuria twitiirwo. Gwenda tuthie thiini wa ibuku ria Joshua 13 o kamuhari kau niho tukwanjia na kiugo kira kiuga atiriri na riria Joshua akorirwo mukuru agitindikite miaka ma Jehova akimwira atiri we uri mukuru na ni utindikite miaka ma no atiriri ona riu ri no hatigarite bururi munene muno wa kwigairwo utuike wanyu. Mwathani agocwo. Amen. Nikuga mundu uyu gwitwo Joshua ni ariganirwo na Ngai akimuririkania ri aramuririkania nigetha amuonie ni araririkana ati ona hau aikarite ri ni aramenye na miaka igana no hiki ndorenda kumuririkania ati Joshua ngikwamura ri ni ndakwamurire na ngiuga ni uguthie bara na ni ukwinyitira maundu manene no maundu macio ri matiakinyanire no miaka ya Joshua ri akiona takura muno tate kuhota bara koguo agigiikara thi
na agĩtuĩka hau niho akinya na akĩanjia gũgĩthondeka maũndũ o hau na akĩona hau niho mũthia. Mwathani agocwo. Amen. Rĩu rĩ rĩrĩa Joshua agĩikarire ahurũkĩte ũguo rĩ Jehova nĩ aririkanire akĩririkana kwĩ maũndũ nderĩire Musa mamawe kwĩ maũndũ ndamwĩrĩire na maũndũ maya matirĩ marakinyanĩra. Koguo rĩ agĩgĩkora mũndũ gwĩtwo Joshua akĩmwĩra nĩma nĩ ndĩrona ona nĩ ũkũrire mũno na mĩaka yaku nĩ ndĩrona no mĩingĩ tu no rĩrĩ harĩ o mabũrũri mangĩ ũrathiĩ kwĩgwatĩra. Mwathani agocwo. Amen. Ndĩrenda ngũririkanie weka rũgendo karĩa gatũmire ũmbwo na ũciarwo nĩ Ngai na agĩgũciara na nginya na roho na maĩ na agĩgũciara agĩkuonia nginya kũrĩa ũrĩthiaga kũigua kiugo kũrĩ kiugo kĩaigirwo kana kĩaigirwo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku no kiugo kĩu nĩ wariganĩirwo. Koguo mũthĩ Ngai nĩ aroka gũkũririkania Martini wa Janeti. Kũrĩ kaũndũ Ngai aigire nĩkĩo wĩ haha no harĩ o kaũndũ Ngai arenda ndũgaikare o hau harĩ o matũũra mangĩ Ngai arenda wĩnyitĩre. Ngai arogocwo. Mwathani agocwo. Amen. Nawe mũthikĩrĩria kũrĩ maũndũ Ngai aririe na Ngai nĩ arakũririkania tondũ wariganĩirwo hau tiho gũikara thĩ nĩ tondũ kũrĩ andũ makinyaga makona mathĩna makariganĩrwo atĩ Ngai nĩ amombire na nĩ aramaririkana. Ngai no arakũririkana we nĩ tondũ nĩ akũĩ na gĩtũmi gĩa ũke mũhuro ũyũ wa riũa akũrehaga ũtuĩke kĩrathimo gĩake. Mwathani agocwo. Amen. No ũngĩtuĩka kĩrathimo kĩa Ngai Ngai nĩ acokaga akarurumũkia irathimo iria ingĩ ciaku we binafsi iria na kwĩrĩra atĩrĩrĩ nĩ njũĩ kũrĩ wĩ gĩtanda-inĩ ũtangĩhota kwĩgarũra no tareke ngwĩre atĩ kũrĩ o maũndũ Ngai akwĩrĩire nĩ ũgũkĩra gĩtanda-inĩ kĩu nĩ tondũ harĩ o matũũra ũtarĩ ũregaĩra. Amen. Ndoka gũgũkũririkania atĩ Ngai ũcio wĩtaga nĩ Ngai ũrĩa wakũmbire no kũĩ we wakinyire handũ ũgatuĩka frustrated nginya wĩra-inĩ ũkaigua rĩu maũndũ nĩ marũgama nginya nĩ warwarire ashas cikĩihũra nda. Atĩrĩrĩ Ngai arakwĩra atĩrĩrĩ nĩ arakũririkania atĩ kũrĩ maũndũ aririe igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Ũmũthĩ rĩ kũrĩ andũ mareyũraga nĩ ũndũ wa stress akona nĩ akinya mũico. Joshua nĩ kuona onete nĩ akinya mũico no Ngai akĩmũririkania nĩ ndĩrakũririkana. Joshua agĩkĩrwo ona ũrĩa mũkũrũ ũguo nĩ mabũrũri maingĩ nĩ ndĩrakũririkania atĩ harĩ mabũrũri mangĩ ũrathiĩ kwĩgaĩra. Nĩ ndĩrakũririkania kĩrathimo kĩu ũnyitĩte ti kĩo kĩa mũico harĩ irathimo ingĩ Ngai aroka gũkũhe. Mwathani agocwo. Nĩ ndĩrakũririkania atĩrĩrĩ mũciĩ nĩ ũthũkire no rĩrĩ Ngai nĩwe wakũheire mũciĩ ũcio. Ngai arakũririkania atĩrĩrĩ mũciĩ nĩ Ngai nĩ akũũthondeka. Nĩ niĩ ndakũheire Ngai. Nĩ niĩ ndakũheire. Taririkana agĩkũhe no gĩkena no gĩcokeria Ngai ngatho. Ũmũthĩ ũyũ Ngai nĩ arakũririkania atĩ ndariganĩirwo nĩwe. Rĩu rĩ he mũnabii wakinyire handũ arora akĩona atĩrĩrĩ nowe ũtigarĩte arĩ o wika akĩrora Ngai taririkana nĩ kũrĩ angĩ. Mwathani agocwo. Amen. Harĩ mũthuri wetagwo warĩ mũthamaki waitĩrĩirio maguta nĩ Samueli akĩrwo atĩrĩrĩ thiĩ bũrũri wa Agagi ũkanine andũ acio etagwo Saũlũ. Mwathani agocwo. Amen. Akĩririkania atĩrĩrĩ atĩ nacio ciana cia Isiraeli rĩ cikĩhĩtũka na Musa rĩ na gũkũ thutha rĩ
nĩ gwatigĩtwo andũ marĩ akũrũ angĩ marĩ iwete cio nje athuri akũrũ matahotaga gũthiĩ na mbere nĩ tondũ andũ arĩa marĩ mbere rĩ nĩ arĩa mena hinya nĩ arĩa njamba nĩ makĩhiũhaga mũno mena Musa na arĩa matigagwo na gũkũ thutha nĩ athuri akũrũ matirahota kũhiũha no rĩu rĩ mũthamaki ũyũ rĩ akĩririkanio nĩ ngũririkana Afilisti mokire makĩnina athuri arĩa makĩmuma na thutha makĩmanina koguo Saũlũ ũkĩra uthio kamanine nĩ ngũririkana Ngai atũraga aririkanaga mwathani agocwo na akĩmarĩhĩria ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ kwĩ maũndũ Ngai akũririkanĩte mũthenya wa ũmũthĩ situation ĩyo rĩ maũndũ macio mothe ũragerera Ngai nĩ aramaririkana no kĩndũ kĩrĩa gĩkũgĩa na bata ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ we ndũgaikare hau ũrĩ nĩ tondũ kwĩ maũndũ manene maroka gwĩkĩka mũirĩtu ũyũ we ũtũraga waragĩrio ũkarĩrio nĩ wa mbere agagũtiga mũkagĩa karĩko nginya nĩ egũkũhikia mũgatigana mũgacoka ũkaigua ndũnamenya harĩa agera ona ndaragio na thimũ nĩ ahingire atĩrĩrĩ Ngai arakũririkania atĩrĩrĩ atĩ nĩ aroka gũkũhe mũciĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amen nĩ tondũ irathimo nĩ nyingĩ ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ kũririkanio atĩ irathimo cia Ngai nĩ nyingĩ Ngai nĩ aroka gwĩka maũndũ manene Ngai nĩ aroka gwĩka maũndũ marĩa ũtarĩ weciria nĩ tondũ wa kĩririkano amen ndiĩ kawe nĩ ũrakĩririkana o harĩa mwanjanirie na mwathani nĩ ũraririkana we mũhunjia ũyũ nĩ ũraririkana mũtumia ũyũ ũkĩanjia kĩgongona rĩu wakinyire handũ ũkĩona gĩtathiaga na mbere ũkĩhoya ũkĩruta magongona mothe ukiona nginya totetĩtwo niwe ndĩraririkania ũtukũ wa ũmũthĩ atĩ taririkana kĩrĩa Ngai agwĩtĩire remember nĩ tondũ Ngai nĩ aroka kwaramia kĩgongona kĩu gĩaku thiĩ na mbere gũikara wĩ mũthingu thiĩ na mbere kũhoya thiĩ na mbere kũnyita kĩrĩa Ngai agwĩtĩire na ndagĩka ya mũthia nĩ ũkaiga kaba kwa Ngai nĩ kaba kwa Ngai nĩ tondũ Ngai nĩ akũririkania mwathani agocwo amen mwathani agocwo amen nĩ njũĩ atĩrĩrĩ ona we ũraruta wĩra wĩ mwandĩke thĩinĩ wa nyũmba ĩyo hihi we nĩwe ũrutaga wĩra ũrĩa mũnini mũno thĩinĩ wa nyũmba we nĩwe ũkoragwo harĩa thĩ no ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ taririkana ũkĩhoya kawĩra kau Ngai nĩ akwĩrire nĩ agacoka akũrute hau nĩ gũkũririkania ndĩrakũririkania karute wĩna ũthingu ukirĩrĩirie na wĩnyihĩtie nĩ tondũ Ngai nĩ aroka gũgũtua mũndũ mũnene onawe wandĩkane nĩ tondũ macio nĩ matũra ma kwĩnyitĩra Ngai arathiĩ na andũ a kũririkana nĩ tondũ twariganĩrwo Ngai nake nĩ egũkorwo ariganĩirwo nĩ ithuĩ koguo ũndũ ũcio nĩ mwega nĩ tondũ kĩririkano nĩ kĩa bata na twaririkana Kristo na wĩra ũrĩa arutire mũnene na igongona rĩrĩa arutire inene harĩa mũtharaba-inĩ twarĩririkana tũgakĩrũgama wega nĩ tondũ kwĩna ũhoro wa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ kũrĩ ũhoro ũcio wa muoyo tũgakĩmenya atĩrĩrĩ nĩ tũraririkanio nĩ igongona taririkana ũhoro igongona nĩ tondũ Kristo nake nĩ arĩkũririkanagia na nĩ njũĩ atĩrĩrĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega na nĩ egũkorwo hamwe nawe nĩ tondũ Jehova nĩ mwega rĩu ndikĩũĩ wa Martin nĩ wokaga nĩ waririkana niĩ ndaririkana na mwĩroreri nĩ aririkana ona we hau nĩ njũĩ ririkana ndũgakue ngoro ririkana ũrĩa wetĩirwo ririkana kĩrĩa wetĩirwo ririkana rũgendo rũrĩa ũthiĩte ririkana mĩnoga ĩrĩa ũnogete ũcoke ũtigire gatagatĩ nĩ ũru mũno kũriganĩrwo ririkana kiugo kĩega mũno kiugo tũtindaga tũkĩgweta no nĩ kiugo gĩoka na ũritũ mũno atĩ ririkana Jobu witũ ririkana he handũ ũrathiĩ ririkana he kũndũ ũthiaga tiga gũcoka kũriganĩrwo tiga kũriganagĩrwo mũhunjia ũyũ atĩ kanitha tondũ ndũrathiĩ na mbere
tiga gukua ngoro ririkana he rugendo thiaga muiritu ririkana ni uhikaga mutumia ririkana ciana ciaku ni ithomaga ririkana maundu maku mega ririkana wira ririkana ni ruthia ruraya ona wathire ruraya ririkana tuhoere ndungata yange gicokio mahe namba ya thimu niguo na twacokia ngatho no maririkanie ringi kanitha kuri ohunjagia ni wega ni hunjagia haria Mwiki watonya barabara ya ICK haria Mwiki uikurukite uthii ugitaraga kabara ka mbere guoko kwa motho gakeri nginya gakenda ucoke utonye watonya haria mwisho ni gukora kanitha wa mabati marendi witagwo Capital of the Kingdom Church. Capital hau niho gutukora nituguka gucera na ni njui nitugukorwo tukithoma kiugo kia Ngai nawe na Ngai ni egugiturathima. Undu ucio ungi ni namba cia thimu mahe ni ngumuhe namba cia thimu. Namba cia thimu ni 0724 142792 0724 142792. Ngai wa muoyo murathima na mwike wega na kigoco timu iture amen na ni njui ni tukuona ni muka gutucerera kanitha-ini ni tuguka ni tondu wa mwathani mwena karisi ri wa ndagima ri niguo na wacoka umugeithirie ri no geithie maitu witu ni kumugeithia etagwo na ni weka wega mwathani akurathime umenye ni mukurino etagwo pastor ni mukurino koja ni mukurino ni mukurino etagwo Pastor Catherine na ni ndamugeithia hamwe na family yakwa yothe na maitu witu na maitu wao na ni nyuma na Aizo na turi onake guku studio na Aizo haria na mwike wega so God bless you so much rugituhoere second imwe tuthi na mbere na kuhoera Baba thiini wa ritwa ria Jesu ni ndagutia ni undu wa utungata uyu ukoragwo thiini wa Kameme Kameme rotura Kameme rarama ni tondu ni station njega o haria hothe Ngai tutumaga tukaigua tukenete umuthi ni muthenya wa kigoco andu aingi ni makenaga maigua kigoco na makagia no horo ucio wa guthii na mbere na muturire Ngai urorathima nginya timu ino urorathima Capital as a whole urorathima Dagma Investment urorathima mothe tukoragwo nao thiini wa kigongona gia CUK uromaririkana na njira nene ni wega baba ni tondu wa kuririkana nginya bururi witu ni tondu Ngai ni wikite wega ni utuhete mbura tugagikena na tugakiona hinya waku twahoya uguo twitikitie ritwa-ini ria Kristo ni twahona ningi twetikia thank you amen thie wega mutungati God bless you amen thank you ithaa riu ria kihunjio kia mbere na ithaa riri ria keri na riu kona ndungata ingi ya Ngai horero hau ni tondu ngwiraga guku ni mucii munene wa kigoco kesha na ni wakiigua kiugo kiega kiugo gia kirathimo kiu twarikia kuigua ihinda riri no wega gukuririkania ati tugithi na mbere na kugoca Ngai ithaa riri ria keri rina mbia mama na gutiri mundu hete ona mwe tiga ithaa ria mbere ndahe umwe ithaa riri naryo ria keri ri he mundu umwe nguhe 300 na njoke nengerane andu 20 bonus ya ciringi 20 gotangegeria munyaka ucio na nguhurire thimu toria ndahurira madamu akiuga kuria guothe ari ona ndogeria munyaka baby number kire 50 70 90 account ni K tuma maita maige utume maita maige nigetha tugicokereria ndagika icio itigarite nigetha turehe mutungati wa Ngai nake kuma kuria kahuro nake oke wigue kiugo kiria gigutamburukio ithaa riri ria mwisho wigue tabarira ino ikirika haria thaa 7 uikare wi murathime otoguo warathimwo ni ndungata iyo tuikare oro hau nogerie munyaka ucio wa ciringi 300 baby number ni 50 70 90 andu aguku the mahana kiro teri ni nyeki ni umaga no ruru wayo ugathira gikuo gitiuikana wewe muthamaki kigwocaga Ngai gikuoyaga gugutungumania no gathira andu aguku thi ni wega gutungatira tu Ngai na wende brother yaku na wende your sister na wende atongoria na wende mutongoria urora gutongoria tiga guthura mundu
ihinda-inĩ nini no ndũkĩenda mũrugi wa njohi cia ibango ndũngĩkĩenda atĩ mũrugi wa njohi cia ibango niĩ ndingĩenda mwendia wa njohi cia ibango na ndingĩmwenda tondũ ũcio nĩ tũrahũrana nake mũno tondũ rĩu airĩtu ta aya rĩ rĩu magakĩona athuri kũ na imagine nao manyuĩte airĩtu ta aya thako anga nĩ woka uma kũ nawe karaha rũgama haha wewe kwambĩte gũcerera Karanja haha igũrũ uma kũmĩita aima na gũkũ aima gũcerera Karanja nĩ director wakwa aima kũmũcerera na haha igũrũ thank you Karanja akũmetagĩra launch akĩmetagĩra na launching ka hapo asante sana rĩu nĩ wega kũririkania atĩ we mũikari wa Kĩhiũ Mwĩrĩ na wendagĩria anake brother ciakwa njohi wenda ĩrĩa njũru mũno kwanja Kĩhiũ Mwĩrĩ eni na mathori ũkara Kĩhiũ Mwĩrĩ nĩ gwitũ kwanja ũrĩa wendagĩria mũirũrĩ witũ nĩ akwa rĩu my brother wĩho ndĩmwĩraga we ndũkahũrĩre thimũ we na ũnganĩrĩcia kũrĩa Kĩrĩnyaga ũciĩre makabo reke ngwĩre na niĩ ndiragiria mũndũ nĩ anyue mũcuba ũrĩa kwenda mũndũ nĩ ahũthĩre kĩrĩa kwenda ũru nĩ ũhũthĩre kĩndũ gĩgũthũkia na gĩtarĩ na caps na ndũkahũthĩre mũno atĩ tondũ anga atĩ excess kana nĩ ũthire kũnyua no mũno niĩ njĩraga andũ niĩ ta rĩu nĩ nyuaga no nyuaga iria na ũkĩ biriganya soda na maĩ we nĩ ũgũcagũra kĩrĩa ũkũnyua kaba ũkũnyua bata nĩ ũnyue no ũmenye nĩkĩ ũranyua kũkorwo ũranyua ũkĩnyua macebebu nyona makundai wakora mwanake kona tarĩ maturubarĩikio kanua kona kũnjothiũ na komboka kanua tarĩu kwa mũndũ ũgwĩtwo Mwangi na gũkũ Ndũndũri wa Kĩongo ũgakoraga mwanake ũngĩkĩra thuti teno anyuĩte njohi ya ciringi 10 na kobokobo na ndaremenya ma nginya nĩ ekĩirie atĩ no ndĩrakwĩra na hĩndĩ ĩyo nĩ njohi ona mũndũ anyua akanjĩria kũhingũra maitho tarĩ kĩng'eti nĩ harĩ athuri ngenaga mũno na athuri acio thaa ici no tũikaraga thĩ nao no kona mũthuri ta rĩu athuri makoragwo harĩa Homeland athuri maheanaga irĩra kana mũthuri ũgakora mũndũ ũcio aikaraga kũrĩa mati nĩ hĩndĩ itũ twekaga ũũ na mũthuri ũcio anyitĩte mũcuba mwega ona akĩigua nĩ home mũcuba mwega na ũgakora mũndũ ũcio ena afya njega na ena akiri njega na ndia kanjĩra matirinyua soda tondũ nĩyo nyuaga kana akajĩtia Delmonte ũkanyua ndĩkĩrĩ mũcongi tondũ nĩ nyuaga Delmonte tondũ nyua karia ndĩkĩrĩ mũcongi ũima wĩ mwega kaba anake aitũ na airĩtu aitũ kwanja airĩtu ũgakora mũitu toma nyuĩte ta njĩra mũitu ũyũ nyuĩte njohi rĩu athiĩ kũruta roko athiĩ kũruta nawe ndĩrie atĩ mũndũ ũyũ aragũithia kĩndũ kĩho itekũgwĩta ewika
Kameme.
Limited.